Thibitari-inĩ munene wa Bungoma arwaru marokete kwara raini magetha motungata ma urigiti na ona gutuika gutire mundu uroneka wa kumoria uria marenda mathite na mbere na gweterera hihi ni kurigwo kuria mekurora. Nĩ thikũ ya kerĩ ya mugomo wa atungati ya arwaru na arigitani magiteta nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ thirikari kũmarekereria ihinda-inĩ rĩrĩ marang'ethanĩra na ũgwati wa COVID-19. Clinical officers 7 ambao wameambukizwa. Kuna nurses 28 ambao pia wameambukizwa corona. Kuna wana mahabara 7 katika kaunti hii ambao wameambukizwa hivi viini vya corona. Wanasumbuka kwa sababu ya kuambukizwa na ile hali hatuna risk allowance ambayo inaweza kusaidia, hakuna mambo ya insurance. Hamwe nao no marateta nĩ ũndũ wa nyongerera cia mĩcara na gũkinyanĩrio kwa mĩhango ya kwambatĩrio ngathĩ makiuga nĩ maikarĩte gĩkĩro-inĩ kĩmwe ihinda-inĩ iraya. Health workers who attended the suitability testing and interview have not received their promotion letters up to now. So we are requesting the Public Service Board not to delay our promotion letters. Serikali yetu haina masikio ya kusikia watu wanapolalamika na kujua ni kwa sababu gani kuna malalamishi, wakaweze kuingilia kati na kutatua matatizo yaliyopo. Hivyo inatulazimu tutumie lugha ambayo hata sisi wenyewe hatuipendi, lugha ya kwenda kwenye mgomo. Thibitari-inĩ ũyũ wa Bungoma ona aruti a wĩra Shefarua nĩ magomeire wĩra makiuga matirĩhĩtwo mĩcara yao ya mĩeri 9. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Bungoma rũthiĩte na mbere kũria arigitani hamwe na aruti aya a wĩra kũgĩa na wetereri rĩrĩ marageria gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukipewa pesa yetu tunashika.